Gwakwo kwa wabici njeru ya munini wa County Commissioner mwena wake wa Kara wardini ya Inoe kaunti-ini ya Kirinyaga ni gukuhuthia thabarĩ iria aikari maratumaga gwetha ũtungata wa thirikari nginya mwena wa Kiruguya. Akiarĩria mũingĩ thutha wa gũthũrima waki wa wabici ĩno, mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagati Gacoki Gĩtarĩ augĩte mũingĩ nĩ ũrĩamũkagĩra ũtungata ũkinyanĩire, kũrĩa ningĩ wabici-inĩ ĩno gũgũkorwo na ceceni ya mathomo ma nenda cia kĩrĩu iria irĩhũthĩkaga nĩ mbeũ njĩthĩ. Basarĩ list nĩ twarutire tiguo, mwana wa ndĩ twamũrire 5,500 nĩguo, mwana wa boarding 6,500 tiguo, nake wa kĩrĩa wa college 3,500 ni sawa. Ihinda rĩu Gĩtarĩ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kweheria marĩhi ma kuoya gĩbandĩ, akiuga rĩu namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ mekũhota kuoya ibandĩ. Covid kũratuĩkĩkĩte atĩ ciana citũ ikoya kĩbandĩ irĩbagĩra, nĩ mwaririkana maũndũ mau nĩ marathirire. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri, Gĩtarĩ augĩte wende kwehera thirikari-inĩ o nginya mũingĩ wa Kirinyaga ya Gatagati ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Niĩ ndiendaga kũthoga mũno, gwĩka atĩa mũnjĩtĩkĩrie nĩ ngwaria na MCA wanyu wĩtagwo Maina, nĩ sawa, njoke njarie na gavana witũ wa igũrũ, nĩ sawa. Nĩ nĩ mũĩ maũndũ ma thibitarĩ nĩ devolved, nĩguo maũndũ ma thibitarĩ nĩ devolved, nĩketha tũmenye ũrĩa tũkũbanga wĩra ũrĩkũ, nĩ sawa. Gĩtarĩ augĩte gũkira gwake nĩ kwamba kũruta wĩra ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ na kahinda ka ũteti gakinya agathikĩrĩrio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkamwĩra. Twamenya rĩ nitakuja hapa ona mũthanga ũrĩa gũtigara hapa tũtũrie contractor wĩtindĩke na bau wĩikaraga bau, nĩguo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Nyamũ ĩyo yagũa.